Nĩ matigari ma nyũmba ĩno ya rumu ithano mũciĩ-inĩ itũũra-inĩ rĩa Mũndoro Gatũndũ ya Mũhuro ũrĩa ũraheire nene kũremwo gũthara kĩndũ hwaĩ wa ira. Andũ a bamĩrĩ ĩno maugĩte matiraĩ mũciĩ-inĩ ũyũ hĩndĩ ĩrĩa mwaki ũrambĩrĩirie gũtamba na marahũrĩirwo thimũ marĩ kũraya kwĩrwo kwao kwĩ ndogo. Gũtirĩ kĩndũ ona kĩmwe tũrahotire kũhonokia tondũ niĩ tani ndirarĩ hakuhĩ, ndĩrarĩ mawĩra-inĩ marĩa ndutaga. Nĩ thimũ ndĩrahũragĩrwo atĩ nĩ kũrahĩa, nĩ ndĩragĩkĩmĩki juhudi cia gũgĩũka. Ndetha means cia gũka ndĩragatuthi karandehe, ndĩrarĩ o mwena wa Kenyatta Road. Ngĩgĩkinya rĩ, ndĩragĩkorire nyũmba hĩu, mũtumia nĩwe ũrakinyĩte mbere, na mageria gũthara kĩndũ matinahota, tondũ mwaki nĩ ũramakĩrire. Rĩu gũtirĩ kĩndũ onakĩ tũrahotire gũthara, document ciakwa ciothe, kĩndũ gĩothe kĩa nyũmba onakĩ gũtirĩ onakĩ, o ũguo tũrĩ, noguo tũrarĩ, ũrĩa tũroimĩte rũcinĩ tũgĩthiĩ mawĩra-inĩ. Niĩ ndĩrahũrĩirwo thimũ nĩ atumia me mũrĩmo ũrĩa, maranjĩra marona gwakwa ndogo. Ndĩrakĩguthũka o narua, ndĩroka ndĩragĩkora nĩma mwaki harĩa uma ona ndũkũhutĩtie nyũmba, no within a minute tũrakora gũtirĩ maĩ mĩberethi-inĩ, nĩ tũngĩrahotanire na mwaki ũcio, no kwa mũtino mũru tũrakora gũtirĩ maĩ ma mũberethi, koguo nĩkĩo mwaki ũyũ ũratũtororirie. Tũraremwo nĩ kũũhoria. Ona thengia ya gwĩtungumania mĩhang'o-inĩ ya kũhoria matinahota kũhonokia indo, mũingĩ ũkiuga ngari cia kũhoria mwaki nĩ iroire kahinda ingĩgakinya, magĩkaĩra thirikari ya Kiambu gũkuhĩrĩria motungata ma kũhoria mwaki hakuhĩ na Gatũndũ. Koretwo na ihinda iritũ thĩinĩ wa itũra rĩrĩ ritũ rĩa Mũndoro South na Kĩganjo. Nĩ twĩrĩga gũkorwo na mwaki wĩ haha wa thukuru. Reke tuge ngari icio nĩ igeragia tondũ kũrĩa ciumaga na mathaa marĩa ikinyaga rĩ, obviously nĩ indo icio nĩ ikoragwo ciĩ thiru. No twarora rĩ, tũkona ti failure ya gũkorwo atĩ tũtarĩ na ngari, failure ĩrĩa ĩho rĩ, nĩ ngari gũkorwo iraihĩrĩirie. Tondũ nĩ twĩrĩga gũkorwo na mwaki wĩ haha wa haha gũkũ Mũndoro, na ngari icio nĩ ciatekire kĩndũ ndagĩka 45 kuma Kiambu na kuma Thika. Nĩ rĩtana rĩnyitĩtwo mbaru nĩ mũmbunge wa gũkũ Gabriel Kagobi ũrĩa ũcereire bamĩrĩ ĩno, akiuga mĩtino ya mwaki Gatũndũ nĩ yongererekete na njĩra nene, akĩhoya ũtongoria wa Kiambu kuongerera ngari cia kũhoria mwaki nĩguo gũthara mĩoyo na kũhonokia indo cia mũingĩ. Wĩna kĩeha no no tũgagĩcokia ngatho atĩ gũtinagĩa na mũndũ ũragurarire, gũtinagĩa na mũndũ ũrakuire kana agurara mwaki-inĩ ũcio, na nĩ ũndũ tũngĩgĩcokia ngatho nĩguo tondũ mũtino ũcio nĩ ũngĩrokire na ũkore maũndũ maingĩ tondũ nĩ twaigua kũrarĩ na mwana ũngĩ ũrarĩ nyũmba no arakorwo e nja. From the preliminary twarora ũguo no ũkorwo ti mwaki ũcio ndũnaumana na thitima, nĩ nderwo ũraumire nja handũ hararĩ ngũ na hau thutha ũroka. No ũndũ ũrĩa ingĩenda kũhoya thirikari ya kaũntĩ ya Kiambu na mũno mũno no njũrie mũ MCA wa gũkũ atũteithĩrĩrie na MCAs othe matũteithĩrĩrie na governor atũteithie kũrehe ngari cia thima moto haha hakuhĩ. Twarĩ na mwaki ũngĩ harĩa kiumia gĩthiru harĩa Ituramĩro, twĩrĩga gũkorwo na mwaki ũngĩ na haha kĩanda, tũkoretwo na mĩaki mĩingĩ mũno gũkũ Gatũndũ ya mũhuro. Na o hĩndĩ tũrakora ngari cia gũka kũhoria mwaki cia kaunti ciumaga o Thĩka. Korwo no tuone ona ngorwo ti ngari nene mũno tondũ I mean ũngĩrora area ya gũkũ tiga makambĩ-inĩ mataũni mĩciĩ ĩyo ĩngĩ gũtirĩ atĩ kũndũ kwĩna makoroba manene mangĩbatara ngari iria nene biũ, but if they can do fire engines cirehwo o every constituency, it is not much, we only need about a maximum of 12, one for every constituency, nigetha tukahota gukorwo tuki attend maundu ma muthemba ucio. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Matthew Ndung'u wa Mbũgua.